Thina wa thitima kũra kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA na gũthararia mĩhang'o ya ũthii o hamwe na thĩna wa mwaraho wa mbura na mũhatĩkano mũnene wa thĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkinya mũthia thutha wa President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho wa kũgathĩka kĩgĩna kĩa ũkũria kĩrĩa nĩ kĩa mũigana wa ciringi tririoni 5. We must build the future rather than wait for that future. The National Infrastructure Fund gives us the opportunity to build the future rather than wait for it. Let me emphasize that the National Infrastructure Fund is not an experiment. It is a model that has been adopted successfully around the world. Kũringana na President kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ gũcenjia ũthiũ wa bũrũri wa Kenya, akiuga thirikari ĩgũkorwo ĩkĩgathĩka gatagatĩ ga ciringi birioni 15 na birioni 20 cia kwambatĩria ikĩro cia kĩharo kĩa JKIA nĩguo gĩkinyĩre ikĩro cia kĩmabũrũri. Between 15 and 20 billion shillings from the National Infrastructure Fund from the proceeds of the Kenya Pipeline IPO will go to financing the seed money for the expansion of Jomo Kenyatta International Airport. We will put in our 15 or 20 billion, pension funds, insurance companies, other collectives. You have the opportunity to invest. Kũringana na President, kwĩtũkio kwa watho ũyũ nĩ ikinya rĩa mbere rĩrĩa bũrũri wa Kenya ũratacũkia thabarĩ-inĩ ya gũkinyĩra ikĩro cia mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ ta bũrũri wa Singapore. I have been building from right here in State House. This structure you see here, I built it. And you can see there is construction going on. And it's not just going on in State House. It is going on in markets. It's going on in hostels. It is going on in housing projects. It's going on in the roads. It's going on everywhere. We are building Kenya. And we will work with you to build Africa. Rungu rwa kĩgĩna gĩkĩ thirikari itanyĩte gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte ta waki wa kilomita makĩria ma 28 cia barabara, kwaramia reri ya SGR kuma Naivasha nginyagia Maraba na Kisumu, gwaka demu nene makĩria ma 50 na nini 1,000 o hamwe na gũtambia hinya wa thitima kũndũ gũtiganĩte. Watho ũyũ wĩkĩrĩirwo kĩrore thingira-inĩ wa iregi na nĩ thutha waguo kũhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.